Yes, otagora gikoro kirorera mwiroreri guko guririkania ni kundu kuikane ta Kihoto Naivasha na kuria Lake Naivasha irakorirwo igitua na mai maragikorwo magigikora andu guku micii-ini yao otagora gikoro kiona uyu ndirona uhana tari cukuru uretwo Linjos Junior Secondary ona kuo kuihuire mai otagora gikoro kiona guku guothe maya ni mai na andu maragikorwo makihuthira boti ici cia guthondekwo ni anake anini na magikoretwo magigithondeka boti makihuthira kindu kiukene ta bao na mitungi na magikorwo makihuthira gukorwo magigithamia andu otogora gikorwo ugikiona mwanake we yaha oikene ta Jeff na ni umwe wale maragikorwo magiteithiriria andu gukorwo magigithama kundu guku na ni tondu nyumba cihurite mai muno makiria otogora gikorwo ukiona nyumba ciothe kanitha ino ni broti otogora ikiona mai maihurite kuihura makaihura ngina nyumba na koguo andu othe aikaria guku makoretwo magithama guku guothe ino gwiciria ni bara Jeff ni barabara pia ni mugunda so otogora ikoro kiona uyu ni kanitha uikene ta Gospel House of Prayer Kihoto na otogora ikoro kiona mai maihurite nginya haria guo murango-ini makihura actually naona maji iko ndani kwa kanisa na iona ikiwa ndani mai maihurite kuria thiini mwiroreri na maya ni mahuti mairia-ini makorio guo swamp-ini kuuma koguo mokite nginya guku koguo iria riunite rigoka riri othe nginya guku na ni kundu kunene muno by the way tondu tumite na guku kianda tugoka nginya guku na koguo ni ndeto yake hakuona guku guothe no ni micii na guku ni town by the way na andu magaikorwo magikiguthwo igutha inene na thirikari ya county tona ni guikorwo giko undu umuthi ni tondu ni merigirirwo gukorwo governor wa guku na tongoria ngi ni merigirirwo gukorwo magikinya kuria andu maumirite kuria barabara nigetha makorwo makimateithia na kundu gwa guikara ni tondu guku guothe kuihurite mai na koguo no nginya makorwo magithamiririo kundu kungi mathie magagiikarage kuo ni tondu wa janga riri kana mutino uyu uri urikite gukorwo ugikinya kana ugikimakora. This is barabara. Ini alami? Ni barabara tu ya kutokelezea. Yes, no wakiona mwiroreri iyo ni bara ya gukorwo igikiumiriria andu o nginya the main road na the funny thing ndigukiuga ni the funny thing no ndirakorwo ngimenyithio ati thitima ici cirahorio they are still working ni cirakana nginya murika muizi ni cirakorwo cikiruta wira o ta mutugo na no gutikiri na undu o wothe muru ukoretwo ugikora andu gutiri andu makwirire mutino uyu no gukorwo mathukangiire indo micii yao nyumba ciao ni tondu mai maya mambiririe guko kahora na riria marokire guku marakorire maihurite nyumba amwe marakoma itanda mekirite mahiga iguru nyumba-ini ciao na ngwiciria no tugukorwo tukiingira hihi taringi mucii umwe kana iri guo tukione aria matakire marathama uria maragikorwo magigiikara no in the meantime I think this is a town center otogora gikorwo kiona na no uge ruru ni ruwi kana no uge riri ni iria ni undu uria mai makihurite kundu guku the means of transport kwa ihinda riri ngari kana nduthi citingihuthika boti ici nicio irakorwo ikihuthika aya ni amemerekia wenzangu aria nao maragikuo ni boti turakorwo tukihuthira boti ici iria irakorwo ikihuthirwo ni anake aya gitwarwo ni anake aya kuma one place to another na no cirakorwo ikithamia andu na mirigo yao kuma kuria maragiikaraga gugithie nginya kuria hihi magwikorwo magigiikara Kofi Annan This is the situation mwiroreri. Ndiye kana ino ni barabara kana bado ni barabara. No barabara mwiroreri. Kwani hapa ni kwa wase wa rege? Ama hii ni nini? Mtu alikuwa anataka kujenga. Sana ijenga hivyo pole pole mkamoja pamoja. Bado it's incomplete.
Oh, ikuwe base. Ikuwe zote kuanzia hapa huko tunaona huko. Ile nyingine iko pale. Ndio mali kuna flag. Kuja hivi sasa. Haikuja iunganishia hapa. Oh, ile ni kanisa? Hizi nyumba kanisa iko huko. Kwa hiyo naona hiyo flag huko. Okay. So guys, wako neki hoto. Kudogo tuona Naivasha nake kuri na gitio. Ungenda kurora video no makiri. Umione na wone maundu maingi muno maria tutithira gukoretwo ngithie live maria ngucurite ku maria twanjireirie. No itikire kuhiuka kuri YouTube ya Murori TV to ne gukorwo ngigwikira video ica ikuhi ne tutwa kuona nginya mĩciĩ ya goro makanitha ma goro andu makite guku no yothe kwa ihinda riri takorwo tutigikara hihi kuria we wikarite kuhana atia ni ukoragwo na thayo kana kuhana atia no wicirie andu aya othe itura riri riothe ni andu makiria ma ngiri 4 mathamithitio guku ni mai maya na uu niguo kuhana ndio kuria tiri na gitio we kuria uri kuhana atia tuone. Mwiroreri kuria no wakiona aya no andu maragikorwo magithama. Yangu ni ufala hiyo. Live yangu. Sota kutokea hivi. Au kutokea hivi. Kupitia hivi. Sawa. Hapa kuna kimawe. Yes, aria ni andu marakorwo magithama mwiroreri otogora gikorwo kiona. Kish. Jonte, huyu anaitwa Jonte. Mwenye alifungua si Kevo mwenye alifungua Chiwawa. Huyo ni Nyarari. Inda. Nimeingiza mguu hapa ndani. Kishtake ozoende haho. Guy Kish. Kish ni arega kuzoea. Mwania Kish ni arega huko. Huyu Kish. Siwezi. Nilikuwa nataka kunini? Si tunaenda kukula huko. Sitaki. Yede hida iniria wenyewe kio. I can't. Inda. Kaiji wagio. No wakiona mwiroreri uria maundu maragithie na mbere guku uguo. Nakija hapa ndio ni hapa nini? Unasikia mrao? Yes, no wakiona mwiroreri mane mahuti ma kuria gwe iria-ini. Otogora gikorwo ukiona maya maumite iria-ini. No uge guku guothe ni iria-ini, no mwiroreri ngumakie. Guku ino ni mĩciĩ ya andu uhari na kanitha wa Catholic munene muno hari uguo na ona kanitha uri time mai maraoka na guku ndiakiona ine si upepo inapiga deep bado inakuja iku so inaendelea kukuja mwiroreri otogora gikorwo kiona mai ni marathi na mbere na gukorwo magiuka mwena uyu na tukwihoka hihi matigukorwo magika manja no undu mwega ni ati andu aya ni marikitie gukorwo magithama na guku miena ino. Ulipata? Sawa. Guku guothe Wataka kupita wapi? Ngoja kidogo basi tuingilie hapa. Si tupeleke pale niingie live nichukue hii kidogo. no tuthiete wega mwiroreri uyu ni Kadere witu wa muthenya wa umuthi na no akiona agikirite thikati aranjira yo niyo nguo ya wira. Kadere je zetu. You are doing a very amazing job. Asante sana. Guys, tumerudi na kama unavyoona nyuma yangu ni kanisa. For those of you who are joining us right now, nyuma yangu ni kanisa. Ni kanisa Catholic.
kanisa ya Catholic ambayo imeweza kupigwa na maji. That nothing Korea guothe nĩ mĩciĩ ya andũ na kũihũire maĩ. church. Najaribu kutengeneza simu yangu. So just Hawa ni boti wanatengeneza pia. Imefunguka saa mitungi. Ni kufunguka imefunguka. Watoka rai kwa ukiona kuna watu boti yao imetokana wanatengeneza. Punda amechoka. Amechokea wapi huyu punda? Haya, huko kanitha gutire mai. Iko bado. Okay guys, you are going by road? You guys are going by road? No. Okay, sisi tutakuja na ndege. Yes, karibu sana muno mwirori wa Gikuyu Flavor Media. Nguririkanie guku turi kundu kuikaine ta Kihoto Naivasha na kuria iria ria Naivasha rirakorirwo rigitua na mai maragikorwo magikiuka micii ya andu tugukorwo muri wakwa wa mbica wakorwo kionereria mwena uyu kuihurite mai guku guothe handu haha turugamite haoikaine ta pipeline na guku guothe kuihurite mai na otogo ndaikorwo ngikuonereria mwena uria uria guothe tumite riu nitwarikia gukorwo tugikinya handu hoikaine ta pipeline kanitha-ini wa Catholic otogo ndaikorwo na ni kanitha munene muno no undu wa kumakania ni ati kanitha uyu onaguo kuri na mai maria makoretwo magikiingira guku thiini na kingiriro hatiro tutirona hena mai maingĩ ũguo nĩ tondũ hakĩrĩ igũrũ ho o hanini no onaguo nĩ ũkoretwo ũkĩgũmĩrwo nĩ mai maya kũringana na arĩa twaranirie nao marakorwo magĩtarĩria atĩ mai maya mambĩrĩirie kuna kana gũkũ mweri wa kanana no mokaga o manini no Saturday hituku mai maya magĩũka na force nene magĩkorwo makĩũka kũhobanĩria mĩciĩ ya andũ makĩingĩra mĩciĩ ya andũ na kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ aikari arĩa makoretwo magĩikara block-inĩ ici nyũmba-inĩ ici tondũ kũrĩ na andũ aingĩ mũno arĩa makoretwo magĩikara gũkũ makĩria ma andũ 4,000 nĩo makoretwo magĩikara gũkũ koguo nĩ makoretwo magĩthamio na marakorwo magĩthama makĩhũthĩra kĩndũ kĩoĩkaine ta boat. Mũhũri wakwa wa mbica monie mwena wa thutha boti iria andũ marakorwo makĩhũthĩra nĩ boti ithondeketwo na moko ma anake a gũkũ mathondekete boti makĩhũthĩra mĩtũngi na kĩndũ kĩoĩkaine ta mbaũ na mĩtĩ harĩ na boti ĩngĩ ĩrakorwo ĩgĩthondekwo haha ngwĩciria ĩno nĩ yanogera o gatagatĩ ka wĩra no anake aya maraiga matikũnoga nĩ ũndũ magũkorwo magĩthiĩ na mbere na gũkorwo magĩthondeka nĩ tondũ nĩ maragĩkorwo makĩhũthĩra boti ici gũkorwo magĩgĩthamia andũ na ngwĩciria matirakorwo magĩthamia andũ tũhũ nĩ tondũ marakorwo makĩmarĩha o kanyamũ o kanini o ũguo na haha ũguo ndĩna mũmemerekia mwenzangu ũyũ oĩkaine ta Kish wa Muthoni. Kish, no nyende hihi ũkorwo ũkĩaria na andũ aya ũkĩmere ũrĩa the situation here in Kihoto Naivasha ũkĩmere we wona atĩa na ũndũ wenda kwĩra andũ this is nature, it has got nothing to do with the government. Rĩrĩ nĩ iria rĩtuĩte koguo ndigwĩciria government nĩ atĩa mangĩka kũzuĩra iria kana maĩ matikaune. Yes, yes, thank you muno nyarari ya Murang'a. Ndĩmaririkanie rĩngĩ niĩ njĩtagwo Kish wa Muthoni na nyonekaga kũrĩa ũguo media-inĩ ya Kish Media. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩtũkire gũkũ mwena wa Naivasha na itũra rĩrĩ ndĩraigua rĩretwo Kihoto no nĩ twacera nginya na haha ũguo thĩinĩ na twakora nĩ maĩ maraiyũra iria-inĩ rĩa Naivasha na rĩratuĩka rĩa gũtua tuga na iko nĩ rĩratuĩkire na maĩ maratuĩka magũka mwena ũyũ and the situation ĩrĩa ĩgũkũ thaa ici nĩ atĩ gũkũ gũtingĩikarĩka na andũ nĩ mathamĩte na njĩra nene arĩa mena ũhoti no kwĩnao matakĩrĩ na ũhoti na rĩngĩ nĩwamenya kwĩna angĩ matakoragwo na handũ hangĩ mangĩthiĩ maikaraga gũkũ from December to December maikaraga gũkũ so andũ ta acio matirĩ na kũndũ kwa gũthiĩ and so andũ ta acio nĩ marahoya ũteithio na nĩ ndakĩigua kwĩna riboti njega yoka ya atĩ gavana wa Nakuru Susan Kihika nĩaugua nĩ ekũmacerera na he handũ ndaigua nĩ maracemania na haha ũguo kĩwanja-inĩ na tũkũhopu nĩ ekũmacerera na nĩ ekũmarehera ũteithio wa njĩra o yothe nĩ tondũ kũringana na ũrĩa kũhana nĩ kũronania andũ aya nĩ mathirikĩte na njĩra nene tondũ ti ũndũ ũngĩbangĩra nĩ kĩũndũ kĩraumĩrire ghafla
na ndirikanie eroreri itu ati undu uyu ti undu wa ukiuga ati ungira thirikari ndungiuka hau anjibuga ati one term kana two term tondu ona kana no thirikari ingi ona kana no iria ya Uhuru irariho. In fact ndaigua ni ria ringi no mai matiokite nginya guku makinyite na hari uko mbere, so ni undu wikikaga na season kuringana na uria mbura yurite kwi kuria mai maumaga magoka Lake Naivasha, so kuko ngiura muno ni iria riu rituaga na so muthenya wa umuthi ni twite na njira nene muno kuringana ni kuga ati kuria mai maumaga magiuka Lake Naivasha matura macio ni maurite muno na Lake Naivasha kaura igakorwo ni ikiritie eroded na igatuika ni gutua, so no twihoe athikiriria itu mutikae kuromu mwena wothe ino ni nature no toria kwanyu kungiura nduramu cihure niguo mambiriria guitika mambiriria mumerorere magiitika thi mutari na wiki ni mutahiriire mitungi ni mutahiriire mathaburia, so no ni turakihoera andu a area no Ngai akimonekanire na mathanire kuri anene aria mena uhoti kana andu aria mangihota kumateithia nigetha matuike a guteithika. Thank you so much Kish. Na mwiroreri yo togura ikorwo ukiona kundu guku tutingihota guthii uguo ni tondu ona wakiona ona mundu uikene ta Jeff kana mwanake uria urakorwo ugitutwara na boti yake ona ndangikira mubuto guku by the way ona ndona athuri na marathi mekirite inyaga na koguo nikio urona nie ngunjite wakwa ngacoka ngekira kindu kiukene ta Crocs ni tondu guku ndungithie na iratu no uthire na tarita ici ni tondu mai ona waikira ngikorwo Jeff kiarakinywo guku ndi tugugikinywo, so ni ndeto yake hamuno by the way no tugakihoya thirikari ya guku tondu andu aria mathirikite ni more than 4,000 andu 4,000 aria maikaraga matura maya na magigiteithika monio handu ha ukorwo magigikara tondu makoretwo magithamira kundu gutiganite na manyumba riu ni maihuru angi matire na kundu gwa guikara tondu nyumba citingiikarika kuihurite mai mena ciana, and so no wega thirikari ni ireka wega ni tondu tuona ni maraikorwo magigikinya haria andu makiumirite kuria gutakiri na mai handu kiharo-ini maraikara bara-ini magiuke makiheo uteithio wa hihi kundu mangiikara ni tondu kundu guku by the way ni kundu kuraga na no kurathie na mbere na kura na the more kurathie na mbere na kura the more mai marathie na mbere na gukorwo makingiha makingira nyumba-ini ciao, so guku maya ni mahuti ma iria mokite na mukinya na guku tukorwo ikorwo kiona tukorwo tukonereria haho na guku pia naona ni today so mokite me mothe uguo mwirori utogura gikorwo ukiona uyu ti undu wa itheru uyu ndi undu munene muno na nginya nyange iria cia hoiti no ndiraciona ni ciukite guku na ndirakimenya kana hippos ni ciukite mundu gwitwoje lakini hizo mpaka 6 zinatokea masaa ya 6 so watu wana by 6 mtu hafai kukua huku 6 ndio masaa yake ndio zinatokea. Lakini hakuna mtu yeyote pengine ameathiriwa, ameumwa, pia maji haijaua mtu hata mmoja. Hapana, hakuna. So we thank God for that. Mwiroreri thina mbere kwirora hau haugo hage koyo Flavor Media on YouTube channel udumwe na Nyarari ya Murang'a official kuria ndirakorwo ngikurehera video ciothe cia kuma guku kundu kuikeneta kihoto Naivasha cia kuria mai kana Lake Naivasha irakorirwo igitua kana ni gutua kana ni kuna na mai maraikorwo magikora andu a guku ogwo togora gikorwo kiona kuria guothe ni micii ya andu maya ni mai maihurite guku wahota gutua riri taringi ni iria kana rirui no maya ni mai maunite iria-ini magoka kinya guku andu magikoragwo magiikara thie na mbere na kwirorera guku kwa Gikuyu Flavor Media kumanyithia nie njitagwo Nyarari ya Murang'a na ni kuma kundu kuikaineta kihoto Naivasha guku ni county ya Nakuru ni gatho. Yes, mwiroreri guku ni kundu kuikaneta kihoto pipeline Naivasha kuria muyuro wa mai maria makoretwo magikiuma iria-ini iria Naivasha magikoretwo magikiuna kurumirira mbura nene iria ikoretwo igikiura mwena uyu iria riraihura na riragikorwo mai magika ginya guku micini ya andu na toguo ragikiona ici ndimwe cia boti iria iragikorwo ikihuthika gukorwo igithamia andu na teno uragikorwo kiona nikihuthikite muno kure magithamia andu na indo ciao guku guo mai maya ni tondu kuhana otarui ona kana iria-ini ni tondu mai ni magikoretwo magikihura muno makiria na otugura ikona ginya mahuti ni marikite gukorwo makana mahuti maria magikoragwo guku iria-ini riri onamo ni makihurite guku guo uria mai maragikorwo magigiuka
na gukiringana na aria tukiaranirie nao makorwo ni magitutariria ati mai maya mambiririe guka guku o mweri wa kanana no matihurite gukinya ginya guku go mwena wa pipeline no kwa dakika eno ni maihurite muno makiria na maihurire muthenya wa Saturday na anake aguku magagikorwo makihuthira miti na mbao na mitungi yao gukorwo magigithondeka boti nigetha gukorwo magigithamia andu guku mwena uyu guku guothe maya ni mai ino ni micii ya andu kuri na cukuru kanitha mai maya maihurite kundu guothe undu nginya micii itangiikarika na koguo magikorwo magigithama maithamira kundu kuria mai matakiri maragikorwo magigikinya ni micii mingi muno tuguru akiona maya ni mai marahite muno makiria cioro nacio ni cihurite ona kioro gigakorwo gigiuka iguru na koguo gukiri ona giko kingi kiria kiragikorwo gikihurite guku mwena uyu ni tondu mai maya marakorwo magiuka kundu guothe cukuru na kwa ndagika eno boti ino tugura ikorwo ukiona ino ni guthamia iragikorwo igigithamia andu tugura ikorwo ukiona ikiri na indo cihurite aya ni andu maragithama miena iria ya kianda kuria mai maihurite muno makiria ni tondu haha turi mai marakorwo magikinya mundu githuri-ini na koguo mundu ndangirika thi na koguo arakorwo akihuthira boti gukorwo agithama kana gukorwo agigithie tondu gutire ngari ingiingira mai-ini maya gutire nduthi ingiingira mai-ini maya boti tu no cio cingikorwo cikihuthika nigetha igakorwo igikirira guku iguru wa mai maya otogora ikorwo ukiona mwiroreri ngikuririkania guku ni kundu kuikaine ta Kihoto Naivasha. Iyo boti ikuwite andu na family ciao hamwe na indo ciao cia nyumba magithama kuma kuria muihuro-ini nginya kuria gutakiri na mai na haha uguo ino ni police post ya Kihoto onayo nirikitie gukorwo ikiingira mai uyu ni muiyuro wa mai maya maumite iria-ini ria Naivasha mwiroreri ngikuririkania ringi wahota kuona mai maihurite uguo wire hihi ni iria-ini kana ni ruwi runene kana damu no maya ni mai mokite tauni-ini ino ya Kihoto Naivasha na andu makiria ma 4,000 nio makoretwo makihutio ni mutino uyu no ndeto njega ni ati gutiri mundu ona umwe urikitie gukorwo agikua muihuro-ini uyu wa mai Term 2 term and all that. At the end of the day, hii issue si ya serikali. This is nature. So watu hawafai kusema ati ni mambo na serikali ama hot. Mugara muwe na haki umpe. Kama wamefanya vizuri, wamefanya vizuri na so thank you to the governor Nakuru County area MP that is Jane Kihara and the others who wenye wameweza kusaidia wa Kenya. So nazidi kusonga. Hali ndo hivyo. Hivi ndo kuko. Na hivi ndo kuko. Kaitefa. Tuangalimu hili. Sisi tuangalimu hili. Hata sambusa ina nyama. Ati zetu hizo. Tuangalimu hili. Wewe. Guys, we are here in Kihoto. Guys, tunaonekana. Wewe mwene TV. Mwene TV ndaronekana ikari undu mwega ati uyu. Ni undu wa kumakania. Hi Morori. Hi Nyorori. Hi Kishde. Hello. Hi Jeff. Hi tu. Wajua ukitana Jeff sasa, wote wawili inabidi tuitike hi. So unamalizia Jeff Hi Jenga. Jeff Jenga. Awakadere. Tulikuwa tumepitia hapa? Hao wengine washatokea. Cheki aki nakuja. Hebu acha niwaonyeshe. Ona hii maji maidere inazidi kukuja. Mi hata naonea, naona hatari wao. Marau mahari ya kia dogo magoka mokitio. We. Maino marathi. Haya, mwendo ndo huyo. Sasa tuko ndani ya Uber ya kwetu hapa sasa. Hii ndo Uber yenye nafanya kazi sasa hapa Kihoto. So I know maybe kuna wale wanasemanga zinaitangwa wasini something what wasini sasa hapa iko meaningless. Chapa hapa iko meaningless. Uber na Bolt iko meaningless. Ile tunatumia kwa sasa hivi ni jamaa iko Jeff. Inakula si yenye tunatumia. Inakula sasa. Yenye inakula leo hii. Inakula sasa hivi. Ni hii jamaa iko Jeff. Jenga na hivi ndivyo hali ilivyo hapa. So hapa hakuko kudipa. Kama hiyo Jeff. Kuna ilichoka kazi. Hii aliiba. It was written off.
Kuna ingine iliibiwa hapa. Wanaibanga wanaenda walikuwa Unaikuwa mtu anatoa mitungi. Na sasa unaona kaa auto tu vijana. Ndio tuna pesa ya kununua mtungi. Wanaiba yako. Wanunua mitungi. Nyumbao Ona manyumba za watu. mtungi huwezi sema ni yako. By the way. Hata inafanana. Alafu hizi mitungi zinakaa mpya zote. Ati hizi ni zangu. Hawezi enda kufunguanisha nini yote ati ndio angalie mtungi. Okay. Zefu naona hadi uko na rungu. Rungu ni ya nini? Hii ni ana huku tu chini. Ati ana huku chini. Unapatana na mtu anakupima huko. Ama bado unapata mwenye anaguza vitu za wenyewe. Oh, by the way. Hiyo bagi ya mtoto wa shule huyu. So like Jeff. Hii kazi Akina vile kuna nyumba supu pale. Inakupea kama ngapi? Guys, angalia hiyo nyumba pale. Sound. Wewe fanya kazi yako. Wewe fanya kazi yako bwana. Tunachukua na huko tunachukua kila pahali baba. Kuja simamisha Jeff. Kimbia tu. Kuja, tunasema unaweza kuja. Acha mzee. Kuja. Huyo ni short haya. Acha Kuja ukate. Sana yeye nasikia nimeenda. Ni short huyo ni haya. short haya. Guys, mnaona? Ai, anakuwa mwenda huyo. Ni short haya. Ndio maana unasikia Kelele yake tunaweza mgonga iishe. Mnaona watu kwenye wamekaa? Mnaona kwenye vijana wamekaa? Soma comment mkuu. Waambie kitu hao watu wa Hi. Sasa Kofiti. Waambie kitu. Ni maji imekuja bana. Waambie ndio hii. Mama yako. Waambie kitu hapa. Mama yako. Naivasha Day. Na unapita wapi wewe? Kwa maji bado? Mbona hamjahama? Waambie hakuna pesa ya kuhama. Hakuna pesa ya kuhama. Na mko na madhetu. Mpaka nyinyi mko kwa plot. Sasa toto. Angalia toto pale. Uone hata kadogo hapa. Guys, angalieni akashimuka kanaloka hapa. Mko huko mnaishi huko? Mko na mzazi? Ako wapi? Yako ndio huyo anasema hapana. Ako kazi? Sawa. Okay, sawa. Guys, mnaona? Ati check comments basi. Mimi nimechoka kuskuti. Ndio huyo wewe. Oya. Amuogopi kuanguka? Waambieni kitu, ambieni wa Kenya. Serikali ifanye nini? Tusaidie. Wanaambia sauti haipo. Kwani tuanishe tu. Watu wanasema sauti haipo. Haisikiki. Mimi wacha nitatumia mic ikae tu hivyo amshua. Nitasikia na kelele. Mwero ino wakiona aria matathamite marakorwo magikara guku broti iguru ya hena andu matathamite na tugura kina tumwana tutu. Tunaitaka nani? Demo. Guys, mnaona kuna watu bado wajahama. Hapa wapi tabe? Tabe. Yaka katoto kangu uko unauliza sana kama katoto. Aya, uko na katoto kagani? Yaka kako hapa. Haka kako hapa juu. Hako Kenya kanaitwa. Achani niwaonyeshe mtoto wa Kadere wetu. Huku ndo unaishi wewe? Mimi siishi huko. Mimi naishi huko. Ndo huyu. Ako wapi tabe? Ako wapi tabe? Acha niwaonyeshe mtoto wa Kadere wetu. Uko sawa kwa kamera? Ndo haka. Hai. Tabe ni karembo. Nini unalia? Ndo huyu baba. Ni nani? Peter. Pole mtoto wewe. Pole mama. Baba atakuletea tamu. Sawa. Ndio. Nakuja. Sawa. Mama wako na mama huko ama?
Akawera. Nyumba za maana. Oh wow. Atusema comments mkuu sound Kennedy Mwangi, Christopher Mushiri, check sound bure mpotea tena. Jigave, okay, I'm checking on it. Thank you. Iko best sawa. Atokea hata leo tukuone kwa TV. Mama hapo juu tukuone kwa TV leo. Ama utaki kuonekana kwa TV? Sasa unaitwa nani? Ani? Uko kuna maji? Lakini kwa nyumba haitaingia. Oh, sawa sawa. Nyinyi mnaishi kwa gorofa? Okay, wale wanaishi kwa gorofa wamekataa kuhama. Niko maji haitaingia kwa manyumba. So wazazi wanakuja wanaingia. Watoto wanabaki ndani. Wanabaki ndani. Yeah. Hakuna kutoka kwa nyumba. And the best thing ni eti kitu imehappen wakati shule zimefungwa. Yeah, true. So hakuna watoto wengine wako shuleni, wengine wako nyumbani. So guys, keep checking it on Morori TV YouTube channel. Yes, I'll be uploading a video na vitu mingi sana mjaona. Nitakuwa nikiweka kwa YouTube ya Morori TV. So keep checking there. In a few, thank you for tuning in to Morori TV. Always yours. Jefasi, aka Mwangi Mutoni. And Nyarari of Murang'a over here. Yes, and Kish, kutoka kule kwa Kish Media. Oh yes. Na tulikuwa wengi, wengine wakachukua ingine wakasema ni ya Kempist, wakatuacha kwa hii. Lakini tukasema hii ndio imetuleta na ikaturudisha. Hii ndio feri yetu sasa. Hii ndio yetu. Tunaheshimu sana. So as you can see, tumerejea mahali tulianzia. Guys, hana hapo mbele. Ilienda. Ilishaenda na vitu. Sawa. So guys, mimi niko kwa mwari wa Mutoni. Mwirore riri ritwarikia gukinya o kuria twambiriirie. Waliingia kwa haria ni hororiuma. Ai. Kisha acha kufanya hivyo. Mwiroreri uyu no guthaka arathaka ndaramenya haha andu ni riski. Otho haha uguo ti handu hariku. Hati hariku tondu ni kiwanja. Tondu no akiona ona kadere haha arathie maguru so haha ti haihuru. Kazi hapo, mtu tafutie kazi bana. Si ndio? Hebu rudia namba yako. Tafutie kazi. Namba yangu ni 0758 148 633. 633. Thank you. Jeffrey Jenga. Ama Buju Banton. Na mwingine huku isipokuwa mimi peke yangu. Okay. Banton all the way from Jamaica and Naivasha. Kutoka Cape Town. Buju Banton kutoka Cape Town. Na umetuambia unapenda watoi? Cape Town ni Kihoto. Kihoto Town. Buju Banton anatuambia anapenda watoi. Uko na wangapi so far wewe wako? Mimi wangu. All the way from Cape Town. That is Kihoto, you know. Ati wengi. Wengi sana. Hapana watoi wengi. Isipokuwa hako kenye umetuonyesha. Isipokuwa hako tu. Abraham. Wow. Hako tu. Watoi ni baraka kutoka kwa Saja. Denge tu hako. Safi. Hako ndio kanafanya niingie kwa hii maji. Wow. Kama si yako, singekuwa hapa. Wow. Wewe ni budako sawa. Aje. Bie. Dance like a champion. Sasa inaweza dance. Hey, Hilton Valley. Si tuimbie kamoja. Hata huyu ni mse wa reggae. Huyu. Hebu imbeeni kamoja. Umesema nyinyi wa TV gani? Kuna Nyarari ya Murang'a, Gikuyu Flavor Media. Unaona YouTube channel, ukienda uangalia hapo, utapata. Utajipata. Mimi Nyarari ya Murang'a. Lakini namba huwezi kosa kuniachia. Namba nao lazima nikuachie. Mimi nimekuambia umenibamba. Mtu mzuri ni kujibonga. Na mwake hiyo. Namba lazima nitakuachia. Tafuta bro, sio? Ndio. Mbaya ni mbaya. Si ndio? Mbaya ni mbaya. Huyu anasikia vibaya tu nimekubamba ndio maana hataka kuniangusha. Alright guys, this is Naivasha Kihoto and we've been doing this so you can keep checking. Chani niwaonyeshe mitugo ya Kisho wa Muthoni. I'll be uploading all these videos and more of these videos so you can keep checking. Tumefika. Acha nikalie hii kimpiski nisikie iko aje. Ai. Sasa baba, ofiti. Tumefika guys. Finally.
Hebu kuja nishikie hapa. Yes, gatha cia mwanya muno mwiroreri na otogora gikoro ukiona ni twarikia gukorwo tugithiururuka matura macio mothe kuria gukiri na mai matura ma Kihoto wina itura ria riri rwatira ritagwa atia Kihoto pipeline. Kihoto pipeline na koguo thikuihurite mai otogora gikoro ukiona na ino ni imwe ya boti iria irakorwo igithamia andu kuma micii yao ikamarehe nginya guku uguo nigetha magikorwo magigithama na ngikuririkania ni ati makiria ma andu 4,000 nio makoretwo mahutitio ni muiyuro uyu wa mai na ngikuririkania ni ati mai maya makoretwo makiuna na kana kuma iria-ini ria Lake Naivasha ni mbura iria ikoretwo igikiura so iria rikaihura namo mai magatua magoka mwena uyu ungi na nikio andu makoretwo magigithama na toguo ndagĩkorwo ngĩkuonia video-inĩ icio ciothe ni ati mai maihurĩte mĩciĩ yothe kanitha-inĩ macukuru na koguo gũtirĩ kũndũ andũ mangĩkorwo magithamĩra ĩndĩ marakorwo magithamĩra mĩena ya bara kũrĩa mai matakinyĩte na ũguo thirikari nĩ ĩragĩkorwo ĩgĩgĩũka nĩgetha gũteithĩrĩria arĩa matakĩrĩ na hinya wa kĩmbeca kana mangĩhota gũkorwo magĩthama magĩkorwo magĩgĩthama kumeheria gũkũ guo mai-inĩ maya na ino otoguo ndagĩkorwo ngĩgũtarĩria nĩ ĩmwe ya boti iria irakorwo igithamia andũ na ino ndĩigua ĩgĩtwo Kibisky nĩ tondũ ũkuĩtwo ũguo nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩgĩikarĩra gĩtĩ ũguo ũgagĩkuo ũhoreire na ingĩ ũragĩthiĩ ũkĩrũgamĩte na koguo anake a gũkũ onao nĩ magĩkoretwo makĩruta wĩra mwega mũno makĩria nĩ tondũ maragĩkorwo magithamia atumia na ciana mũno makĩria tondũ gũkĩrĩ ona ciana nyingĩ iria igũgĩkoragwo kana ikĩrĩ gũkũ ũguo thĩinĩ na magĩkorwo makĩruta wĩra mwega mũno makĩria gũcokeria ngatho cia mwanya na ũgũririkanie gũkũ nĩ kũndũ kũĩkaine Kihoto Naivasha kũrĩ iria rĩa Naivasha rĩrakorirwo rĩgĩtua na maĩ maragĩkorwo magĩgĩkinya gũkũ mĩciĩ-inĩ ya andũ na maragĩkorwo magĩgĩthama nĩ tondũ matingĩhota gũthiĩ na mbere gũkorwo magĩgĩikara nyũmba cihũrĩte maĩ nĩ tondũ indo ciao nyingĩ nĩ ithũkangĩte nyingĩ iria makoragwo magĩikara nacio kana makoragwo nacio nyũmba ihurĩte maĩ na koguo aingĩ ona matirĩ kĩndũ marahota gũkorwo magĩ-save nĩ tondũ ciothe cihũrĩte maĩ na niĩ ngũmenyithie kuma gũkũ kũndũ kũĩkaine Kihoto Naivasha njĩtagwo Nyarari ya Murang'a all the way from Kabiti Murang'a County nĩ ngatho cia mwanya.